I am not under any illusion that we are engaged in a very serious war. A war that could mean anything. It could mean even the lives of some of these officers. And it could mean even the lives of some of us. But let me tell you quite clearly, we are ready. Mathaa manini thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i kuuga ndikugonderera hari bara ya kurua na indo cia ngungo iria itakinyanĩirie ikĩro bururi-ini. Ũũ nĩguo gwatinda kambuni-inĩ ya ũthondeki wa maratathi ya pan paper mwena wa Webuye kaunti-ini ya Bungoma thutha wa kuhithuka ni kuhithĩtwo cukari wa ngungo. Ngucanio nĩ yumirie gatagatĩ ka andĩki a mohoro na maabitha a borithi arĩa mekumagiragia kũingĩra thito-inĩ cia kambuni ĩyo kũrĩa gũkũhithĩtwo cukari ũcio wa muigana wa ciringi mirioni 250 na ũrĩa ũrahithĩtio nĩ kambuni ya ũthondeki wa cukari ĩrĩa ĩreĩta West Kenya. Tumeanzisha uchunguzi ili tuweze kujua hii sukari ilitokea wapi na kudhibitisha kwamba ni sukari ambayo inakubaliwa kuingia Kenya na iliingia Kenya kihalali. Cukari ucio uria uma Ngunia 59 uratuĩka ũratwaragwo kiganda-ini gĩkĩ kĩrĩa gĩacenjirio rĩtwa na gwĩtwo Rai Paper Mills kũrĩa ũratanyĩtwo kũgaywo na gwĩkĩrwo maratathi-inĩ ma ithimi itiganĩte. We will comb all parts of the country where we have sufficient information some of this is happening. We have several operations going on right now. As I said in Busia last week, we have an operation going on the adulteration of fuel. And it's going to continue in a very stiff manner. Bara ya kuhukia wendia wa indo ici yambĩkirwo mweri ũmwe mũhĩtũku thutha wa kũhithũka nyingĩ cia indo ici irakorwo na thumu mũingĩ ũrĩa ũrĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. When you see the reports that have come from chemical analysis that have been done, some of what we are selling around and mixing as sugar has got high contents of mercury, has got high contents of copper. No wonder you have the cases you have around the country, whether they are related to cancer or what have you. We have just been selling poison. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ yugĩte nĩ kũrũa na arĩa othe maratwarithia biacara ĩno na mbere arĩ nĩ hamwe na itang'a ũndũ ũmwe na ateti arĩa marekuruhania thũgũrĩ-inĩ ĩno. And for those who have been making phone calls and threatening people and doing all this, as I said in Busia, hiyo business ya phone calls, hiyo sasa sisi hatuelewi. Mtu akupigia simu unamjua ni nani? Naitwa Uhuru Kenyatta. Kuhithukio gwa cukari ũyũ gũkĩte thikũ inyihĩire ciumia igĩrĩ tu kuma indo ta ici cia ithukio mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi na bypass mwena wa Ruiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.